Rĩrĩa athuurirũo mũmbunge wa Kabete mweri 5 mwaka wa 2015, Ferdinand Clifford Waititũ na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Embakasi kaunti-inĩ ya Nairobi, ĩgĩkinya handũ akĩigua nake no atuĩke baba yao kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũingĩra gwake ũteti-inĩ wa Kiambu gũgĩtuthũra ng'ethanĩri mũnene gatagatĩ gake na ngavana warĩ William Kabogo, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kwambatĩria ũrugarĩ wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu thikũ ithatũ tu mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio. Karefu kaunti-inĩ ya Kiambu, kaunti namba 22 kũringana na mũtaratara wa kaunti cia Kenya. Kiambu ĩkoragwo ĩrĩ kilomita 17 kuuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, na ĩikarĩire wariĩ wa square kilomita 2489. Kaunti ya Kiambu ĩkoragwo na ũingĩ wa andũ 1,623,282, 282 kũrĩa 1,180,180. 920 ao nĩo meyandĩkithĩtie ta aikia a kura kũringana na rejista ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na ũtonga mũnene makĩria kuuma ũkũria wa macani na kahũa hamwe na iganda itiganĩte na iria ihurunjũkĩte kaunti-inĩ ĩno. Kaunti ĩno ĩkoragwo na icigo 12 cia ũmbunge iria nĩ hamwe na Gatundu South, Juja, Limuru, Kiambu Town, Kiaba, Gatundu North, Gĩthũngũri hamwe na Rari. Kaunti ĩno noyo mũciĩ kwa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, gĩtũmi kĩiganu gĩa kaunti ĩno gũkorwo na ũnyiti mbaru mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. Na gĩthurano kĩnene gĩtigĩtio hanini gũtabanio, ũteti wa kaunti ĩno nĩ ũthiĩte na mbere gwakĩrĩrio ng'ethanĩri mũnene makĩria ũrĩ wa gĩturwa kĩa ũngavana. Harĩ gĩturwa gĩkĩ, ngavana warĩ William Kabogo aratetera gĩturwa kĩu ta mũndũ kĩũmbe akĩng'ethanĩra na Ferdinand Waititũ wa kĩama kĩa Jubilee, Gakuru Kanyanja wa Maendeleo Chapchap na James Ng'ang'a ũrĩa ũrũgamĩte ta mũteti kĩũmbe. No kũringana na ataaramu a kĩũteti, ũng'ethanĩri mũnene ũrĩ gatagatĩ ka ngavana warĩ William Kabogo na Ferdinand Waititũ wa kĩama kĩa Jubilee. Gĩturwa kĩngĩ kĩgucĩrĩirio ng'ethanĩri mũnene nĩ kĩa ũseneta. Seneta warĩ Paul Kimani wa Matangi akĩrũgama na kĩama kĩa Jubilee, kũrĩa arang'ethanĩra na MCA wa wodi ya Ngewa Karũngo wa Thang'wa, na ũrĩa ũrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe hamwe na Kevin Chege wa NAK Kenya. Na harĩ gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia, mũmemerekia Gathoni wa Mũcombano ũrarirũkia tigiti wa kĩama kĩa Jubilee, akĩng'etherwo nĩ angĩ atatũ arĩa nĩo Lydia Njeri wa Agano Party, Jane Wanjiru Kamũngi ũrĩa ũrũgamĩte ta mũteti kĩũmbe, na Joyce Wanjiru wa PNU. Arĩ o kaunti ya kerĩ harĩ ũingĩ wa aikia kura, ũritũ wa kaunti ya Kiambu ũtambaga guothe bũrũri-inĩ. Na rĩu mwĩhoko na itanya rĩa aikari a kaunti ĩno nĩ atĩ atongoria arĩa makaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte nĩ magakorwo na ũigĩrĩrĩki na igũrũ rĩoguo gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.